Rũriĩ-inĩ rũrũ nĩruo Consolata Wanjiru arohete ng'ondu ciake nĩguo citume rĩgu, no mathainĩ ma mĩaraho ng'ondu icio iracererwo nĩ mũgeni wa gũcinina. Wanjiru atarĩirie ũrĩa arakorirwo mũciĩ nĩ ng'ondu ĩmwe tengerete, no amĩrora arona ĩrĩ na nguraro kĩmenge-menge-inĩ, na hau areta mũrũ wa nyina na mũthuriwe kũrĩa marathire kũng'etia icio ingĩ no irĩ njũrage. Na ng'ondu icio nĩcio cirarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩakwa tondũ ndĩna ciana, ndĩna mwana ũmwe arathi 7 na ndĩraiguaga no cio ingĩkĩnyita nĩgetha ngĩkĩmũthomithie. Aikari a gũkũ Mĩrĩra nĩ makaĩte kwagagio nĩ ngarĩ ĩno kwa ihinda iraya, makiuga ici ticio mbũri cia mbere kũragwo nĩ ngarĩ. Kwoguo horo wa kuga atĩ ngarĩ ti rĩu yoka ĩtũrĩte gũkũ na tũtũrĩte tugĩte no tũkaga kũiguo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndĩraigua rĩ, mbũri ici ciarĩo nĩ cia mwana wakwa mbũri 10 na rĩu ningĩ icio ciakwa ciathire 2 na rĩrĩa niĩ ndaririo horo ũcio gwatuĩkire gũtirĩ ũndũ no andũ mararia tondũ matirĩ na woni mũiganu, na rĩu ithuĩ tũkĩhana nĩ twakira tondũ tũtirĩ na mwoereri. Mũnini wa Cibu itũũra-inĩ rĩrĩ Bernard Kagoto nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ makĩria wa mbũri 40 nĩ ciũragĩtwo nĩ nyamũ ĩno, akiuga atĩ aikari a gĩcagi gĩkĩ nĩ megũcokanĩrio ha Cibu nĩguo maheane mawoni kana thirikari ĩtinĩrie maabitha a KWS mũgũnda mwena wa Kambĩrwa harĩ waki wa wabici, amu gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kaingĩ. Kĩrĩa ingĩmũria andũ aitũ nĩ harĩa ũngĩona kaũndũ rogothe ndũkae gũkira wĩtane, na twĩna thigari harĩa no mwĩtane tondũ nyamũ ĩno nĩ tũnyarirĩte mũno nĩ mũkũririkana kũrĩa Gĩkuo yarĩ kuo, Kayuu yarĩ kuo na Hamĩrire yarĩ kuo, no hatirĩ mũndũ ũrĩa amĩona na maitho, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa nĩ amĩonete na maitho, no niĩ ndiendiuga mũndũ kũnja atĩ ndĩmĩonete na kĩ, no nĩ ĩroka tondũ no yagera haya mbataginya barabara. Mũrũgamĩri wa rũhonge rwa nyamũ mwena ũyũ David Conez nĩ aratongoririe aruna ake gwĩkĩra ũira ndeto ĩno, kũrĩa augĩte Wanjiru nĩ ekũrĩhwo ng'ondu ciake, akiuga rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere gũkinyĩrwo nĩ mateta megiĩ andũ kũnyamario nĩ nyamũ cia gĩthaka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Conez nĩ ahoete nyũmba cia mohoro gũteithia KWS kũhunjia namba yao ya nayo ĩrĩa nĩ 0745438136 na makĩria kahinda-inĩ gaka nyamũ ĩyo ĩtarĩ raikio ngono. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.